rurimi rwake mwathani agithie kwaria mwathani rukorwo rwi rurathime na nigetha kirathimo kiria Ngai ithe witu mutumite nakio tutuike agutigwo nakio na tutuike akurathimwo nikio. Ni wega Baba mwathani twakugosha na twakwambararia ndungata ciaku iria Ngai ithe witu wamurite muthenya wa muthe igutungate mwathani ona cio ni twashiririkana riu na twashirathimithia reke o mundu haria umuhete ha kunyita Ngai roho waku umutongoria na muraika arugame hakuhi nake Ngai na nigetha ithuothe tutuike akurathimwo. Tukiririkana school board Ngai ithe witu aohete wira munene muthenya wa muthi wa gutongoria githomo mwathani umaririkane no marathime Ngai ithe witu hamwe nao Ngai ithe witu twaririkana elders aitu ona chairman witu wa kanitha Ngai ithe witu ni undu umurathime mwathani na nigetha athina mbere ona gutongoria kanitha uyu witu wa sociani banyitanite hamwe na elders othe Ngai ithe witu deacons Ngai ithe witu ona members othe a kanitha ona tukaririkana mutungatiri witu Albert Ngai ithe witu umwe utuhete thini wa parish ino itu ya sociani ona kio muririkane Ngai ithe witu hamwe na atungatiri othe aria maratungatana nake thini wa kanitha wa kanitha wa Presbyterianism. Ni twakugathana ni twakwambararia na ni twiga mwathani we niwe Ngai ithe witu tuguturira ona nowe tugutura tugoshaga na nowe Ngai ithe witu tugutura twetereire Ngai nikio Ngai ithe witu muthenya wa muthi twanyiha magoro-ini maku indo irio tuhete mwathani ona cio uturathime family citu mwathani na ciana citu mwathani iria cie guku gukuhi iria turaikara nacio na iria tutaraikara nacio cie kuraya mwathani othe magitire na ugitiri waku mwathani no marathime mwathani nigetha Ngai ithe witu tutuike agukenera irathimo icio mwathani na ria twacemania ithuothe Ngai tuteithagia gucokeria ngatho o hamwe noguo Ngai ithe witu ciana citu ni irahingire cukuru riu twina cio micii mwathani ni twagucokeria ngatho mwathani ni tutigwete riboti ona imwe Ngai ithe witu ya ugwati marari naguo thiini wa cukuru aya itu mwathani ni macokete mari agima na nikio Ngai ithe witu twakuhoya marathime no meke wega mwathani riu kahinda gaka tuguikara nao mwathani reke tukorwo twi ngwataniro imwe turi ithuothe Ngai ithe witu no turathime nikio mwathani itu hamwe na mau tukuhoya mwathani twitikitie ni watuigua o ritwa-ini ria murugo Jesu Kristo amen. Ihoya ria mwathani ithe witu uri iguru ritwa riaku ria murugo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o tora wikagwo iguru tuhe muthiri cia gutuigana na utuhere mehia maitu o tora ithe tuhagira matwihagia na tugatware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagia uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen amen. Tuhurirai mwathani ruhe. Thank you. Let's appreciate our praise team. Tuguthi gikiro kiu kingi kia waini na twina aini ingi muno tukuhoya matumire ndaika nini tukwambiria na Bwana makofi and a thanksgiving na makofi agioka. I want us to think something twicirie uhoro wa kindu twitaga kirema. Bwana makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hamarito makwa ni Joseph Kavisho wa Mwathe ikaye makofi. Sijui niseme aje, niko na furaha chungu nzima kana ndina gikeno kiingi muno
nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa P.C.E.A rĩrĩa ndokire nĩ nyonete Ngai na njĩra nene mũno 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 mũno. He rwĩmbo rũikara rũgĩkenagia ngoro yakwa. Here you go, our elder David Kigomo ahunjĩtie ũhoro ihiga rĩa kĩririkano. Ndaikarĩte o harĩa njikaraga, ndarĩ na ngiri ĩno mũhuko wakwa, ndiarĩhĩte nyũmba, na nĩ ndenda Ngai andware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ngĩgĩa na mvurutano, nitoe nisitoe. Ya mwisho nikatoa, na kutoka wakati huu nimeona Mungu akinitendea mambo makubwa. Ndahoyaga ingĩingĩra TV-inĩ atĩa, na kuma hingo ĩyo nĩ nyonete Ngai akĩnjĩkĩra maũndũ manene. Ni nani hajawahi niona kwa TV yake? Ni nani hajawahi niona? Kwa hivyo mshai niona nyote. Ndĩ harĩa rĩ, nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, gaka nĩ ga P.C.E.A kayore sociani. Mwathani agocwo. Nĩ njigua ndĩ proud mũno kumenya ũguo. Ona kuoneka handũ ta harĩa nĩ kĩama kĩa Ngai. Katiguo ĩ. So koguo nĩko gũkĩte gũcokia ngatho tondũ Ngai nĩ anjĩkĩire manene. Niĩ ndio ingĩhota kuuga atĩa. He rwĩmbo rũinagwo rũrũ wa ũrĩa ainagwo atĩa? Nyaga. Ndingĩriganĩrwo arĩkanire niwe. Ndatuire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩcikatũria kayũrokagĩra ndibeitere atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha matirikanire aiga nĩ wega harĩa thaitha manarĩ gũteithia wendeithia gĩaku nene ũriganĩro manarĩ ndawe nanĩirama neneiganĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wethe irikanire kuga nĩ wega nĩ ũndirikanire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Waleire mũno nĩũrĩa ũroithio menaire na mena menaire byaira ndingĩriganĩrwo gũcoka haha ndaikanire kuga nĩ wega. Amen, amen, amen. So mmesema nyote mshawahi niona kwa TV, si ndio? Kwa hivyo simkuja tushukuru Mungu. Hata kama uko na 50 bob, kuja tushukuru Mungu. Kama hata uko na 50 bob, ukuja tushukuru Mungu. Rafu is giving. Kwa hivyo mkuja mtu yote ashawahi niona. Kama ushawahi niona, hata kama ni 50 bob ama kama ni 20 bob. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, ona ũkorwo no 50 bob ĩ ũgatũcokeria Ngai ngatho. Katiguo ĩ nĩ kĩama. Toka wairikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega riganĩrwo gũcoka haha
irikanire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega ati ndigiriganirwo ucoka ndirikanire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega ndigiriganirwo ndirikanire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega Emmanueli wa Ngai ndirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega rathimoi muno. Asante sana bwana makofi. God bless you. Tugwita mweni na Chris ehalagerie 2 stanzas. Jugirie horo wa kirema na gwiciria o mundu ni ari kirema thini wa mwiri wake. Ndenda wicirie horo wa kirema kiu. O haria kiri we wicirie horo wake. Chris weharagirie. Bwana asifiwe. Mada ni agosho kama returning grace. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Tunaimbia Bwana kwa sababu sisi tuko uhai. Bwana asifiwe. Wale wamekufa wanamsifu. Basi ukagosho mada ni wimbo inasema usitoke kwa laini, so ngoje Bwana. Hapo kuna rafiki yangu aliniambia ati anakosa kuja church, mnashinda mkiuliza ati anjapata mtu. Bwana asifiwe. Wakati wa Mungu ukifika ndio wakati wa Mungu. So msijali yule ana mtu nimemwingia. Asante sana Mweni, tumpigie makofi. Mweni asante sana. Emi. Okero kodokera daligari kone mwathani dematigari momothe dashokia gatho mwathani agocwo jetagwo Emi Chris ni honokete YouTube Emi Chris muthimo ni subscribe birenyaga wimbo Nikishanirwo ndurona gaithithio na maũthĩ watwa kũrathima. Haya mitake kone mige demo uro walioa no ni
kendo kikindigithania nawe mathina maria nyonaga ndirikanaga wega icoka na inyakwa itihotanĩra mbara ndũrĩ watukanĩrwo ndũrĩ wahĩngĩcanĩrwo ndũroraga ithithio na maũthĩ watua kũrathima ndũrĩ watukanĩrwo ndũrĩ wahĩngĩcanĩrwo ndũroraga ithithio na maũthĩ watua kũrathima hũrĩra Jehova rũhĩ haleluya atĩ ndatukanagĩrwo iria gũkũmatha njĩra ĩrĩa ũtangĩoneka ũgĩ wakwa na ũmenyo wakwa igakinya mũthia ũhinyaru wakwa hamwe na ũthũ wakwa itirĩcagĩria ũhatũre rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ ndũrĩ watukanĩrwo ndũrĩ wahĩngĩcanĩrwo ndũroraga ithithio na maũthĩ watua kũrathima ndũrĩ watukanĩrwo ndũrĩ wahĩngĩcanĩrwo ndũroraga ithithio na maũthĩ watua kũrathima ihoya rĩmwe ndĩnarĩo Ngai ndirikanagia tikwagĩrĩra kana gũthika itũmaga tũiguithanie nĩ tha ciaku na wendo ũtangĩtarĩrĩka rũrũti rĩboneka thondoka gũgũcokeria. Tumpigie makofi. Asante sana evangelism team, wakati wenu sasa. Evangelism kindly. Evangelism wote tafadhali. Niliawanyonirie kuhoya nidakenire namenya kurehe bata wakwa kuri iguru nikuri Ngai waiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungata ina Ngai ũhotani ũnyonetie nĩ ũnyonetie titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungata ina Ngai ndatuire tana waherikana koyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrokagĩra ndiveitene atĩa ndatuire tana waherikana koyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrokagĩra ndiveitene atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka wadirikanĩire ugane wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩngacoka ugane wega
asifiwe. Amen. Twarogama haha ta evangelism team pamoja with our patron ekoria gwa things. Twabere tumucokerie ngatho muno ni tondu wa kurugama na ithue muthenya wa Sunday na juge gurufu eno wira wayo ni gutwarithia kiugo kia Ngai na mbere uhoro wa makesha ma thanksgiving na ma revival macio mothe na kurehe ini macio mothe na twacokeria Ngai ngatho muno tondu ni mwatuheire mbeca ni mwatuheire mbeca. Bwana Yesu asifiwe. Hurira Jesu ruhiri wega ucoke wira mwathani mbeca iria ciothe twarutire ni cia kuga injiri iendelee kwa jina la Yesu. Amen. Na koguo ni haku hagwitikia ati injiri ya kigongona giki ni guthie na mbere ni tondu wa itemi riria watemeire mwathani wira wake uthie na mbere. Koguo tuge Ngai amurathime muno na ni tukwenda kumuhakikishira ati ni tukurutithia mbeca icio wira na ni tukurehe ma revival ni tukurehe caches na maundu maria mothe twanerireria ta kigongona giki. Mwathani ni agututeithia tondu ni aratu heire mbeca na Ngai wa muya murathime na mwike wega. Aria twahuragira thimu kinya utuko Mwathani murathime na mwike wega. Thank you so much. Amen. Asante sana. We appreciate the team. Tuwapigie makofi jamani. Italele kuhe Elder Juguna, the patron of the school. Karibu. Thank you kiongozi wa ibada kwa muda mwingine. Ningeomba school board board of management wakuje hapa wote walio na we have our teachers ona kumoria moke habere arutani alamakro makiruta wera goko aruti wera othe alamakro makiruta wera kule shukuru ona nyukai haha alamekuo. If they are there today kujeni wako wakuje wafanyikazi wale wako karibu kujeni hapa. Asante. Asanteni sana. Wacha nipatie cha Lady Vito together I take the next step. Bwana asifiwe. I want to introduce the members of the board of the school, starting our treasurer, just to over the church, Mr. Getaiga. We have our chairman, Elder Gujiri, ex-official member. We have our patron, Elder Juguna, and I have our secretary, Eunice Mutonga. We have apology from 3 members. We have Elder Grace and Elder Sharago. They are members of the board. We have an ex-official, our treasurer, Lucy. I don't know where she is. The church treasurer is also an ex-official. And my name is Grace Degwa. I'm the chair of the board. We have our staff. We have our head teacher, Mr. Austin. Let's have the teachers also just raise up their hand because of time. Then we have our other support staff. Raise up your hands. So we are a big team. There are some who are not there, but this is the group that was able to come today. Thank you. Thank you, Chairperson, for that introduction. We have 11 teachers. We have 11 teachers. We have cooks. We have the driver. Na all the makro makiruta wera goku witu. Na we want to thank the church. No do opportunity no maratu heire. Tutogoria githomo muthenya wa umuthi. Netukwenda gucokia ngatho muno. Na ithuĩ twauga let us use this opportunity kumwambia thank you very much congregation ni undu wora mwatunyitireire muthenya uria twari na fundraising
ya gwiciria uhoro wa gwaka cukuru, and kioneki kiu tuliona kio very life and very healthy in our minds and in our actions. Ni tukoretwo tugiciria uhoro wa gwaka cukuru, and ni tukoretwo twina mibango iguguthie na mbere. Tutihotete kwambiriria ni undu wa itumi igiri kana ithatu. Undu wa mbere, kioneki gitu ni gwaka cukuru iria ina standard ya estate ino itu, na toguo murona mbica iyo, that is our dream school. Noguo niguo tureciria gwaka cukuru ino, na niguo tukwambiriria. Na kiria kigiritie twambiririe ni undu haria turenda gwaka irathi iria ni haria hena irathi iria cia mabati, na koguo ciana no muhaka ciambe cihinge, na tukorwo twina ihinda ria gwaka irathi 4 na irike. Koguo tureciria by November cukuru cia hinga, niguo tukambiriria gwika ground breaking na block yo imomorwo yothe, na twanjirie gwaka irathi icio tuciake na the 2 months, na turikie nigetha ciana igicoka kuhingura January cukuru ikorwo indiku. So hari na maundu na motwetereire makirike, uhoro wa marwa ma kuma gwi thirikari, uhoro wa the drawings, architectural drawing, na show the structural, show the ireke, na itweke approved by the city council. So those are the steps iria tuthiete na mbere na nicio turafuatirira. Na turenda gucokia ngatho muno gwi chair na committee yake iria iratuteithia wira-ini ucio. We want to thank you very much, na tukamwira cukuru ni tugwaka, and the school is growing well. Cukuru ino ni tugite maigi yambiririe cukuru nini muno with only about 4 children, tugithie almost about 6 months with the 4 children, but currently today we are happy and praise God ni undu wa gutwika twina ciana over 300 children, na ciothe ni irathoma, na ni irathoma wega biu, na arutani arame kuo ni maracithomithia ciana ici wega biu. So twina kioneki kiega, cukuru ino itu ni gukura, na riu aciari amwe aitu arame hau, we want to thank you ni undu wa support iria mutuhete. Our fees is one of the lowest thing wa cukuru ici ciothe ciha around. Gutiri cukuru ingirarihia a lower fees ta ithwe. So take that opportunity. If you have a kid kuma miaka 3 ginya grade 4, that is where we have reached. Kuma 3 years to grade 4, we have those vacancies, and we are very happy. Trained teachers, very competent, na niturakenera wira uria mararuta. So we thank you all. We thank the board ni undu wa hau makinyetie cukuru iyo, and we are going to go far because God is working with us, and God is with us. Mbarikiwe sana. Amen. Thank you. God bless you all. Dale na ya kwaya.
Shamaga ugitonya nyumba ya Shamaga ugitonya nyumba ya Shamaga ugitonya Shamaga ugitonya nyumba Shamaga ugitonya nyumba ya Ngai Negwa wembendeta shiake Tondo wekagwa wekerathimo Nige wetigera Ngai Menya inene ekaro ya Ngai Roho wa Ngai atũũraga thĩinĩ wanyu Mũndũ no ha ekaro yake
Asanteni sana. Let's appreciate them once more. Tuguthi kuhoera ciana tugitongolio ni Apostle Dominic. Twari horo wa irema. Na uduma wa kirema ni ati itumaga uririkane whatever happened. Undu chitora happened ira. Ciana cioke please giaria undu wa mahinda. Ciana cioke. Uduma wa kirema ni ati utumaga uririkane whatever happened edeyo tola happened ira. Watoto pa tafadhali. Now, as we interact in the society, in our families, in the church, the big question is, what kind of a mark do you leave behind? Let me say that again. As we interact in the society, in our families, in the church, what kind of a mark do you leave behind? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tuli arathime. Turugame niguo. Muthenya umwe wari mwana. Amen. Tutikio tu moko na iguru twire Ngai ni wega ni undu wa ciana citu. Jehova Ngai we uturaga muoyo. Nituragucokeria ngatho tondu wa mahinda maya. Ndaria kirathimo iguru ria ciana ici. Daria ciana ici ni cia magegania. According to Isaiah 8 verse 18, you say for us and our children, we are for signs and wonders. And I declare the blessing of God the Father, Son, the Holy Spirit. Na daugate gutire weapon that is fashioned against them that shall prevail. Damaradira mawega, daria they are head and not tail. They are above and not beneath. No weapon that is fashioned against them that shall prevail in Jesus' name. This is our prayer in Jesus' name. Ngai amurathime. Asante sana Apostle. Tukuonera maundu na Yonda Kimani. Bwana asifiwe. Mutike geithio mwathani aheo goci. Praise the Lord. Amen. Amen. Haduini ha chairman wito na togoria akanitha uyu nigwenda kunyita kuoya kamweke gaka nigetha ndimunyite ogeni thiini wa service itu ya Gikuyu muthenya umuthi muigue mwi haria hagireire feel in the house of the Lord. On the same nataka kutabua wale ambao ni wageni wametutembelea siku ya leo. Labda wewe ni mgeni na umeketi mahala pale, tafadhali tukukaribishe vizuri. Kama wewe ni mgeni, tafadhali simama. Tuko na wageni? Yes. Naona tuko na wageni pale, tuko na wengi. Thank you. Kwaya tuwakaribishe. Asante sana. Kama umeketi karibu na mgeni, msalimie, mwambie karibu sana, ndukamwirorere uguo na maitho. Asante. Wale ambao watarudi kwao, tunawatuma na salamu zetu, na kama ungependa kuwa mshirika pamoja nasi baada ya hii ibada, utarudi hapa nyuma, kuna mlango uko hapa, upate kuona wazee wa kanisa na mtasemezana nao. District Fellowship Shihana Tao Busara District nimegucemania immediately after githomo gya Gikuyu kirathi kimwe. Bahati District nimegucemania kwa Ejidia wa Higa thaa 10. Greenfields nimegucemania thutha wa githomo gya Gikuyu. Central District nimegucemania
kwa Roda Wahu Comarox Fish 2 Mogaza District nimegucemania haria Musa Kiosk thutha wa githomo giki gia Gikuyu. Muthaiga District nimeguthi kwa Esther Shege thaa 10:30. Upendo District nimegucemania kwa Mr. and Mrs. Mureithi thaa 10:30. Savannah District nimegucemania kwa Agnes Bogo na ni thaa 10:30. Kanisani District nimegucemania kwa Elizabeth Waweru thaa 10 guku Sociani Estate Central Court house number 128. Harisi District nimegucemania kwa Agnes Mwangi thaa 10. Shalom kwa Joyce Kinugi near Omorem Heights na after Kikuyu Service. Kibagare megucemania kirathi kimwe iria njeru thutha wa githomo giki. Tumaini District megucemania kwa Lea Nyambura immediately twarikia githomo giki gia Gikuyu, no mekwamba gucemania haria nja nigetha mathie me hamwe. Lawabu District megucemania kirathi kimwe haria group D macemanagia. Thutha wa githomo giki gia Gikuyu. Komarok District megucemania kwa Wairimu wa Maruke na ni thaa 10. From PCMF desk aria me utungataini wa ciana ni Francis Gitau, Charles Moiro na Joe Karofia. Udoge from PCMF ni turaririkanio kuri no horo wa kugimaria imwana na ni mweri ni uyu turorete wa November. Ukorio gikorwo wina candidate tocio we class 8 wiyandikithie na office ya PCMF na ni wega metikire kurugama nigetha wone mundu ri uguthie gutwara ritwa ria mwana waku kuri we. PCMF officials, please kindly stand up. Gutire sikuoni pale mwisho tuna Amos na ni wega utware ritwa ria kamwana gaku ni undu wa kugimario kwa imwana. From there ni turaririkanio Monday fellowship ya PCMF iri okuo thaa 1 guku kanitha-ini. From Women's Guild desk now mena the alternative light of passage for the girls aria mareka class 8 na aria mekire last year tondu hatiari na kamweke kau ni marorio nao meandikithie kuri Women's Guild office ni marugame. The officials Women's Guild ni wega murugame nigetha members mandikithie tuiritu twao. Yes, ni wacio marugamite no mwandikithie tuiritu twanyu ni undu ucio wa mataro ma tuiritu. From Christian Education desk ni moraririkanio ati members of the Christian Education muthenya wa muthi ni muri na AGM yanyu na igukorwo kuria teens service kuria iguru, that is second floor kuria iguru twarikia githomo gia Gikuyu. Now aciari othe aria mena candidates a class 8 ni marorio umuthi niguo muthenya wa mwisho kurehe maritwa ma candidates acio kuri Christian Education officials ni marugame. Christian Education officials uri hau wina mwana wi class 8 kama wikara thina ru atia itakirikitie. Aria mena candidates a class 8 mwitikire kurehe maritwa manyu kuri aya marugamite na umuthi niguo muthenya wa mwisho kurehe maritwa macio. Wahetukirwo ni umuthi, please ndugatinde ukirehe because you'll create a lot of inconveniences. Koguo urehe muthenya wa umuthi na nitukagia na ihinda ria kumahoera, that is Sunday coming mweri 25 nitukagia na ihinda ria kumahoera all the candidates class 8 thiini wa githomo gia Gikuyu. Na no turaririkana ni kuri na aria mareka grade 6 etiguo
grade 6 na form 4 onao no tukaria na kanya ga kumahoera in Kikuyu Service next Sunday. Thegi karaide. Group B aria mari thiini wa construction ya irathi ni marorio ni megucemania thutha wa githomo giki gia Gikuyu kuria macemanagia. Group B ni megucemania after the Kikuyu Service kuria macemanagia. Ni turi na mumembo mwe witu Margaret Kariuki wa Kanisani District ni matigitwo ni muciari wao na kuoguo ta kanitha ni turorio twitikire kuiga family no mahoya-ini tumaririkane na mahoya na toria mui ni tunyitagirira members aitu kuoguo mwitikire through the district treasurers mwitikire gutuma bia cianyu toria twikaga 100 shillings latest muthenya wa keri ni Tuesday tha 10 nigetha coke citumwo kuri deputy secretary nigetha cikinyire family no. From the Boys and Girls Brigade ni turaririkanio ati twitikire kurekereria ciana citu cia Boys and Girls Brigade thaici mari mid-term mahingite on Thursday tha 8 ni tugakorwo nao guku kanitha-ini nigetha tuhote gukorwo tukimathomithia. Thursday tha 8 Boys and Girls Brigade. Dina marwana ni guthoma na wa mbere twina kadi ci haha. Kadi ino itumitwo ni one of us na ni guthoma. Thank you very much to P.C.E.A. Sociani Church. We, the family of Mr. and Mrs. Benson Kemaja, are grateful for studying with us in time of need. You comforted and cried with us when our mom went to be with the Lord. Thank you for your prayers, time, and financial gift you accorded us. May the Lord God bless you abundantly. From Nancy and Benson. Rashokia gado metodo wa kumanyitirira. I still have another one here. To the P.C.E.A. Sociani Church. They are thankful for all your genuine concern and timely help. And here is a note to let you know how grateful we are for all the nice things you did to us. We will always be thankful to you. From Nancy Gatidhi's family. Ni marashokia gado itondo wa kumanyitirira hindira maratigirwo ni their mother in love. Dina maroma kuma session na ni guthoma kuringana uria matarie. To all congregations left, teens back to school service and Holy Communion. Receive Christian greetings. Parish Teens Ministry under the Youth Department has organized a back to school service and Holy Communion for all the teens at P.C.E.A. Sociani Church on 25th September 2022 at 2 p.m. This will be officiated by our parish minister on the teens. All the teens are encouraged to attend this glorious service. Yours in Christ service, Elder Grace Washira, the session clerk. Ogwo ni kugati mugetikira kurekereria ciana citu cia teens Sunday coming nigo akorona kiungano kiao kia parish ngima ya teens na ni makaria giathi aria mari full members. Another one here to all congregations left 2022-2023 annual general schedule. Receive Christian greetings. We give thanks for the leadership within our church groups, LCC and parish for the year ending 2021-2022. And for yet another year that he has bestowed
upon each of us to continue serving in his vineyard. This is to notify you that time is due to prepare for the year 2022-2023 annual elections, and the session had agreed to hold the elections with the following deadlines. 1. Deacons and LCC groups should have done their elections by 16th of October 2022. Parish group leaders should have done their elections by 30th of October 2022. The LCC and CAC session should have done their elections by 12th November 2022. Kindly adhere strictly to the laid down stipulations concerning church elections, including the ones listed here with below. 1. All elected leaders must be full communicants. 2. The 3-year rule must be strictly observed, and no swapping of positions should take place. 3. After serving for 3 consecutive years in any position, be it in the session or in the church group, one cannot be elected into any office and before re-election. 4. Should not be elected in any office, for example, the local, parish, or presbytery in their retirement year. 5. Thank you. God bless you. Let's appreciate him. Ndari na rĩakwo ya mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Wanyoike. Bwana asifiwe. Arĩa marĩ na ngatho na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ihinda rĩanyu. Ongorwo wĩna ngatho no ngorwo wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ihinda rĩanyu. Karibuni. Gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena ngatho na arĩa othe matũmĩte na paybill, ogo nĩ ũtũmĩte within the course of the week ũka mbere, na arĩa marenda gũtũma, our paybill is 4015 183 4015 183. Mũndũ wothe wĩna ngatho, mũndũ wothe wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ihinda rĩaku. Mchungaji. Rekei tũrũgame tũhoe ithuothe hamwe. Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, thengio nĩ mahinda maya, thengio nĩ gũtũhe kanya ona gũka mbere yaku Mwathani kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10, ona gũcokia ngatho harĩ arĩa mahonire na no mwe wacokiria ngatho among the 10 lepers. Na thengio Mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu wamũheire ũhotani nĩ acemania na Melkizedeki na akĩheana gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. Na rĩu we Jesu Kristo, we nĩwe the high priest, and now Lord I pray that your blessing will fall upon your servants. Ndahoya mĩhĩrango ĩhingũke, mwĩra wa moko mao ũrathimwo, kambuni ciao, maũndũ marĩa mekaga mothe Mwathani, reke guoko gwaku kĩgĩe igũrũ rĩao. Ndamarathima in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. In Jesus' name do I pray and believe. God bless you. Deacons.
mwaki munene anathi othe ambari ũngĩ macina mĩtwe nĩmeyananere kwĩngĩigana nĩonawe gũtirĩ ĩkĩigana nĩonawe tirĩ hinya waku ngai cia ndagoni ciainĩkangaga icunjĩ nĩmeyananere kwĩngĩigana nĩonawe gũtirĩ ĩkĩigana nĩonawe tirĩ hinya waku ngai cia ndagoni ciainĩkangaga icunjĩ Filiistine motaire ithandũkũ rĩa maathani makĩrĩtwara hema-inĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia ndagoni ciakomaga ngai cia ndagoni ciainĩkangire icunjĩ nĩmeyananere kwĩngĩigana nĩonawe gũtirĩ ĩkĩigana nĩonawe tirĩ hinya waku ngai cia ndagoni ciainĩkangaga icunjĩ Nebukadineza thondekeire mĩhianano wake agĩatha ndũma ũinamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka mũgwanja rĩire nyeki o ta nyamũ nĩmeyananere kwĩngĩigana nĩonawe gũtirĩ ĩkĩigana nĩonawe tirĩ hinya waku ngai cia ndagoni ciainĩkangaga icunjĩ nĩmeyananere kwĩngĩigana nĩonawe gũtirĩ ĩkĩigana nĩonawe tirĩ hinya waku ngai cia ndagoni ciainĩkangaga icunjĩ twina P.C.E.A family gĩko gĩkĩ gĩatha twĩkaga o Sunday ongorwo nĩ kũhutio o P.C.E.A family arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ihinda rĩega P.C.E.A family Deacon moja kuje P.C.E.A family magĩũkaga ongorwo wĩ hau na nĩwarĩ na gĩcunjĩ gĩa kũnyitĩrĩra evangelism nĩngũria mũndũ ũmwe wa evangelism oke agĩe na kĩondo haha nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtahotire kũruta ihinda rĩu rĩngĩ koguo nĩ ihinda rĩaku evangelism ena Mrs. Moiro ongorwo ndwahotire Sunday nĩ ihinda rĩaku rĩa gĩkundi gĩa evangelism nĩgũgũkenia baba nyita guoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia baba nĩnyamũ hũthũ maingĩ
twagucokeria ngatho mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda gũtũhe kĩheo kĩa muoyo Ngai ona ũgima wa mwĩrĩ mũthamaki mwega ũrĩa ũtuonekanĩire hamwe na ithuĩ Ngai nĩ ũtũrathimĩte nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wiki ĩyo yothe mwathani yathira na rĩu mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani tũgĩgũcokeria ngatho mwathani na irio tũrathimĩte nacio mwathani Ngai ithe witũ tũciambararĩtie na kũrĩ we Ngai ithe witũ tũgĩkũũria ũcirathime mũthamaki mwega na ũcitherie mwathani na nĩguo ciamũkĩre ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ wa kĩgongona nĩ thengio mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũrathimĩte na mawĩra Ngai kũrĩa guothe mwathani tũthiĩte kũmatha Jehova Ngai ithe witũ na nĩguo tũkona ici mwathani cia gũkũrutĩra nĩ twagũcokeria ngatho mwathani Ngai ithe witũ rathima wĩra wa moko maitũ Jehova Ngai wa kĩgongona rathima kũrĩa guothe mwathani tũrokaga mũthamaki mwega kũmatha ũboco witũ wa mũthenya mũthamaki mwega nĩ twagũtĩĩa Ngai ithe witũ na twakũũria mwathani arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Jehova matarĩ na kĩndũ Ngai ithe witũ ũrotuĩka wa kũmathiĩ mbere Jehova na kũmonekanĩra na nĩguo mwathani Ngai ithe witũ makona kĩndũ gĩa gũkũrutĩra Ngai gĩcitherie nĩ twagũthaitha na rĩu mwathani Ngai ithe witũ kwĩna ingĩ Jehova onacio twaruta mwathani cia need people Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra mwathani Ngai ithe witũ aya mahinyĩrĩrĩkĩte matarona kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua matungatĩre no marathime thengio mwathani nĩ mũndũ wothe waruta Jehova Ngai ithe witũ tũgĩkũũria mwathani wĩtĩkĩre mwathani gũtwarana na ithuĩ na wiki ĩno ĩ mbere itũ tũrathime mwathani kũrĩa guothe tũgũthiĩ kũrĩa guothe tũkũringaringa mwathani tũhingũrĩre mĩrango tũthiĩ mbere Jehova na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ thengio tũgũthiĩ kũigua mathomo maitũ thimo rĩa mbere kima Mathayo 8 nginya 3 Eunice Mutonga na ũrĩa akĩrĩ kuma Atumo 13:22 by Grace Deco karibu wasomi Ithatũ kwa jemwe nginya ithatũ the book of Matthew chapter 8 from verse 1 to verse 3 Matthew 8 kaintre Matthew inyanya kuma ĩmwe nginya ithatũ Matthew chapter 8 from 1 to 3 na angĩkorwo nĩ muonete no tũthome na ikũrũka kĩrĩma kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha na atĩrĩrĩ mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we akĩmũturĩria ndu akĩmũũria atĩrĩ mwathani ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there nake agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia akiuga atĩrĩrĩ nĩngwenda honio ũthere na kahinda o kau akĩhonio mangũ make agĩthera na ithomo nĩ rĩrathiĩ na mbere niĩ ngũthoma njĩtagwo Eunice wa Mutonga nimeokoka Yesu ni Bwana tũgũthoma Atumo 13 kamũhari ka 22 Acts 13:22 na arĩkia kũmweheria agĩkĩũria Daudi atuĩke mũthamaki wao niwe Ngai ombũrire ũhoro wake akiuga atĩrĩ nĩnyonete Daudi mũrũ wa Jesse arĩ mũndũ ũrĩa ngoro yakwa yendeire o ngoga ũrĩa ũrĩkaga maũndũ marĩa mothe ndĩrendaga mekwo mwathani arathime ithomo rĩake Grace Degwa nimeokoka thengio athomi aitũ we are going to rise up tũthagathage ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ Maile, oyore, ete de ode.
Yesu asifiwe. Nĩ ũtirĩirwo gĩthithi nĩ Mwathani. Ndũkĩrore ũcio ũngĩ no smile anini tondũ nĩ ta tũhũtire kidogo. No ndũkamake. Hallelujah. Praise the Lord. My name is Apostle Dominic Wagathesha. Na ndĩ mũhonoku Jesu Kristo nĩ Mwathani. Na ni I'm a husband of one wife. Bwana asifiwe. Netagwo Makena Purity na nĩ tũrĩ ciana igĩrĩ sons na ndungataga kũrĩa Nairobi kanitha wĩtagwo Kingdom Impact Center. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ wa kũhe kanya gaka. Ndanakorwo gũkũ maita maigana ũna na rĩu njũkire na kĩrathimo. Hallelujah. Service ĩno nĩ gũkorwo ya ũnabii. Ngwetereire muge amen. Ndauga ũguo tondũ kiugo kĩrĩa Ngai ahete tũkwaria ũhoro wa wendi wa Ngai. But at a certain place ndĩ harĩa ũguo itanarũgama haha ndaigua Mwathani nĩ ekwarĩria andũ ake na njĩra nene. Reke nyambe njokie ngatho kwĩ Ngai because of our Reverend Albert Gĩkonyo. Let's appreciate the Lord because of him. No nginya wĩtĩkĩre to acknowledge the leadership, and also we thank God for our chairman Joseph Ngonjiri. Let's appreciate him. And the leadership, the elders, the deacons, and I can see all of us are blessed. Amen. Okay, tuthiĩ gwĩ kiugo kĩa Ngai. Number one, he ũndũ Ngai anjarĩria ũhoro wa ngoro harĩrĩku. Praise the Lord. Ati ngoro harĩrĩku noyo ĩngĩka wendi wa Ngai. And I want us to just go back to our scriptures. Tukwambĩra na Acts 13:22. Njoke thiĩ Matthew chapter 8. Negwaritie gwokuhi, I shared in the morning about the heart of Saul and the heart of David. Na tuona ngoro ya Saulu ndĩekaga wendi wa Ngai. Na twambĩrĩria na kuona atĩ nĩ wendi wa Ngai tukorwo tukĩmũkenia. Bwana asifiwe. Tukorwo tukĩmũkenia. Kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire mũndũ endaga nĩguo amũkenagie. Na nĩkĩo gĩatũmire amũige the Garden of Eden. Na ndĩrona ta ndĩ na mathaa service ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩ amũmbire nĩguo ekage wendi wa Ngai. Na rĩrĩa mũndũ agũire akiuma wega-inĩ wa Ngai kana wendi wa Ngai. Na twathoma Isaiah 1:19. Tuona if you be willing and obedient, you shall eat the good of the land. Bwana asifiwe. Twakĩra Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani tũhe ngoro igũkorwo igĩathĩkĩra wendi waku. Na twacoka tuona atĩ nĩ wendi wa Ngai tũkorwo tũkĩ-operate kana tũtũũre irathimo-inĩ ciake. Na tũikarage with power and authority kana dominion. If you read Genesis 1:28, yaragia ũhoro wa kĩrathimo kĩrĩa Ngai aheire Adam. Amomba amaheire kĩndũ kĩa mbere gĩ kĩrathimo. Na nĩguo explain in this service a bit of it. Akĩrwo, the Bible says, and God blessed them and said, Bwana asifiwe sana, multiply and increase, muigehe na muthereme. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ũratherema. Hallelujah. Na arĩa tũkoretwo tũkĩgĩa ciana igĩrĩ rĩu tũkũgĩa ciana cigana? Population ya Mount Kenya no iranyiha. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ngai arotũhe ciana nyingĩ. Nginya arĩa matarabangĩtwo moke. Shout hallelujah. Bwana asifiwe. Ndauga sociani ona arĩa matarabangĩtwo meke atĩa. Tani ndiabangĩtwo. Ndĩ wa kana na niĩ no gũka ndokire. Shout hallelujah. Kiugo kĩrauga atĩ makĩrwo meke atĩa. Mathereme na maingĩhe. Ndahoya atĩ nĩ tũkũingĩha in the name of Jesus Christ. Ndahoya atĩ nĩ tũkũingĩha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai atũrathimaga nakĩo ti kĩrathimo gĩa gũthira, no nĩ kĩrathimo gĩa kũingĩha. Ndahoya thĩinĩ wa sociani atĩ nĩ tũkũingĩha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Atĩ nĩ gũkorwo na mĩaramano
mĩaramano ya irathimo. Ngai ndarenda ũtũũre handũ hamwe. Praise the Lord. Tũgĩthiĩ na mbere ngwendaga kwaria njuge atĩ wendi wa Ngai nĩ tũmũmenye. Bwana asifiwe sana. Wendi wa Ngai nĩ tũmũmenye na twamũmenya tũmwathĩkĩre. Praise the Lord. Twacoka twamwathĩkĩra tũmũtungate. Twacoka twamũtungata tumwanĩrĩre. Praise the Lord. Is my Kikuyu very clear? Nĩtũraiguana atĩ twamba twamũmenya twĩke atĩa? Hujia na neighbor waku mwĩre atĩrĩrĩ, wamenya Ngai ũmwathĩkĩre. Number one, when you know God, you have to do what? You have to obey him. So rimwe tugaga atĩrĩrĩ, wamenya Ngai wambe ũmũtungate. Ndũngĩtungata mũndũ ũtarathĩkĩra. Praise the Lord. Angĩkorwo roho wakwa gwathĩka nĩguo ũranyamaria Kristo. Praise the Lord. Na twaga gwathĩka tũtingĩmũtungata. Ndũngĩtĩkĩra gũtungatwo nĩ mũndũ ũtaragwathĩkĩra. That is what I want you to note. Twamũmenya tũmwathĩkĩre. The other process or the other thing nĩ tũmũtungate. Step number 3. Twamũtungata tũmwanĩrĩre. Praise the Lord. Thĩinĩ wa maandĩko meatũmwo 1:8 yugaga atĩ rĩrĩa roho wa Ngai agoka igũrũ ritũ nĩ tũkamũkĩra hinya. Na twamũkĩra hinya ũcio rĩ nĩ tũkanĩrĩra Jesũ. Hallelujah. Tũkamũkĩra hinya. Tũkamũkĩra hinya. Roho kaigũrũ ritũ. Roho kaigũrũ ritũ. Then we are going to be witnesses. Koguo wĩra wa kanitha tũgũikara tu. Nĩ twĩtĩtwo nĩguo tũwĩke atĩa? Wendi wa Ngai nĩ tũmwanĩrĩre. Thĩinĩ wa verse yo Acts 13:22 nĩguo njikare hau rĩ. Ĩrauga ũhoro wa ngoro igĩrĩ. Ngoro ya Saũlũ. Ngoro ya Saũlũ ndĩathĩkagĩra Mwathani. Na tuona rũcinĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa erirwo athiani-inĩ Amaleki, okire na ng'ondu. Ng'ondu ciarĩ noru mũno. Na akĩũrio nĩ Samueli atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu ndĩraigua? Mwani ũcio nĩ wake. Akiuga ng'ondu ici nĩ cia kũruta igongona. Na twaria rũcinĩ tuona atĩrĩrĩ, Samueli nĩ arĩragĩra Saũlũ mũno. Na no ko mahoya-inĩ maku keheri-inĩ ũtũrĩte ũrĩrire Saũlũ ũtaragarũrũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona atĩ to Saũlũ hĩndĩ ĩyo no he maũndũ tũkoragwo tũgĩtia mbere ya Ngai, tũkamũrĩrĩra mũno tũkĩmwĩraga, Mwathani wanengera milioni ici 10 mano ngwĩka ũũ. Harĩ mũndũ wokire kũrĩ niĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩmũhoere nĩguo agĩe mũthuri. Ngĩmũria status ya mũndũ ũyũ akĩhe nginya rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Nĩũraigua andũ makoragwo na anja ngoro-inĩ yao magĩthiĩ kũhoya. Ũyũ arĩ ũmwe akĩnjĩra nĩ mũndũ ng'ania na ndikumbũra. Haleluya. Agĩkĩnjĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndingĩkũhoera mahoya macio tondũ ũyũ nĩ mũthuri wa mũndũ. Nĩ mũraigua? Arehaga item mbere ya mũhunjia ndĩmũhoere nĩguo mũndũ ũcio ume moko-inĩ ma mũthuri wake, atuĩke mũthuri wake. He maũndũ tũrũgamagia mbere ya Ngai na makoragwo me inegene, na no nginya tweherie inegene mbere ya Ngai. Shout hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. No kohe kĩndũ wĩnyitĩrĩire ũmũthĩ na gĩtirĩ wendi-inĩ wa Ngai. No ko harĩ andũ ũrahoera na matirĩ in the will of God. No mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya Ngai agũconnect na wili yake nĩguo ndũgatũre 40 days in the wilderness. Tondũ 40 days maikarire hau tondũ matiarĩ ready to do the will of God. No mahinda marĩa mathĩkĩire kwenda kwa Ngai nĩguo maingĩrire Kanani. Hena Kanani mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. He maũndũ mega Ngai akũigĩire mbere yaku na ndĩrakũhera mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ngoro yaku nĩ gũkorwo ĩta ngoro ya Daudi mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngoro yaku yambie gwetha maũndũ marĩa makenagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Saũlũ nĩ agĩkuire na gĩkuũ gĩake kĩarĩ kĩa ruo tondũ nginya agĩthiĩ gũkua eraga bodyguard yake mũrage. Let me tell you something. It is not in the will of God for you to die a painful death.
Bwana asifiwe sana. Ti wendi wa Ngai tukue moko-inĩ mathu. Ndiũĩ kana he mũndũ ũraigua. Hallelujah. Ti wendi wa Ngai atĩ Ngai hand over into the hands of your enemy. The will of God is that you are going to overcome your enemies. Wendi wa Ngai nĩ ũtorie thio ciaku, tondũ kiugo nĩ kĩrauga wega, after God saw David, kĩrĩa onire ti mũndũ, he ngoro onire. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ onete ngoro ya mũndũ wĩ haha. Ndiũĩ kana ndĩ na mũndũ wĩna ngoro teo, kana he mũndũ ikarĩte thĩ ũrauga atĩrĩrĩ, Mwathani ho ngoro ĩno ĩgwĩka wendi waku. Bwana asifiwe sana. Ndoka kwanĩrĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aratũhotanĩra. Hallelujah. Angĩkorwo nĩ tũkũmwathĩkĩra, Ngai nĩ egũtũhotanĩra mbara. Angĩkorwo nĩ mbara ya mũciĩ, Mwathani arakũhe ũhotani. Shout hallelujah. Angĩkorwo nĩ mbara ya ciana, Ngai nĩ arakũhe ũhotani. Angĩkorwo nĩ mbara ya wĩra wa moko maku, Ngai nĩ arakũhe ũhotani in the name of Jesus Christ. Ndoka kwanĩrĩra sociani, maũndũ manyu nĩ maragarũrũka. Uga amen. Gwathĩka nĩ kũrĩ, nĩ hakoragwo na formula ya mwathĩkĩre. Gwathĩka nĩ harĩ andũ makona gwathĩka nuthu. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ndarega gwathĩkĩra Ngai nuthu. Na nĩ harĩ andũ mathĩkaga kuota. Githĩ tiguo? No Ngai ara demand full obedience. Nĩguo twĩke wendi wake, arenda full obedience. Tũmwathĩkĩre kũna. Na thĩinĩ wa Deuteronomy 28 ũthiĩ ũthome hau kuma kwambĩrĩria mũhari wa ya mbere nginya 14 yaragia ũhoro wa irathimo. Na tũngĩkinya ndungata cia Ngai, tũngĩkinya nĩ kũhoera irathimo. Hĩndĩ ĩrĩa twakinya nĩ gwĩtia irathimo, nĩ njũĩ ithuothe mũndũ wothe akoragwo. Ta rĩu ingĩra mũndũ ingĩ tũngiuga thaa ici tũrũgame tũhoe, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũcokia ngatho, andũ nĩ marekagia na ihenya. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nĩrwamenya ũguo thĩinĩ wa mahoya 1% nĩwe cokagia ngatho. No kwĩhinga twĩhingaga 21 days nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ. No tũtingĩhinga 21 days tũcokie ngatho. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ tũracenjia. Kwambĩrĩria yothe ũmũthĩ no nginya tũcenjie. 40 days twanehinga. Twanehinga 90, twanehinga 3. No twĩhingaga tondũ wa maũndũ maitũ. No ngoro ya ngatho ĩyo nĩyo Ngai aretha. Ngoro ĩgũcokia ngatho, tondũ ngoro iria cina ngatho nĩ ciagĩte. Ũngĩrora thĩinĩ wa Luke chapter 17, ũngĩthoma from verse 11 hau, nĩ ũkuona arĩa mahonirio 10. Mahonio 10, no ũmwe wacokire gũcokia ngatho. Na Ngai aretha ngoro ĩno ta ya Daudi. Ndina explain muno first service. No ngoro ya Daudi yarĩ ya kĩgoco, yarĩ ya worship, yarĩ ya thanksgiving, na nĩyo yerutĩire. Na nĩ harĩ andũ maroraga indo ici cia nanja mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Samueli 1:16 rĩrĩa Samueli athiaga kũhaka maguta kana anoint mũthamaki, kiugo kĩrauga atĩ brother cia Daudi ciothe ciarĩte raini. Na mũnabii atua gũita maguta macio makĩrega Eliab, makĩrega Shama, makĩrega brother ciake. No kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, Samueli agĩcoka kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Athiĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndiroraga ũrĩa inyuĩ mũroraga, inyuĩ muonaga na nja, no niĩ ndoraga na thĩinĩ. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, gwĩtĩkĩrĩka ti ũhoro tu wa na nja. Praise the Lord. Kwĩna side shows nyingĩ mũno. Andũ no makona maũndũ maingĩ mũno maronekana nja. No kiugo kiugaga Ngai niwe ũthuthuragia ngoro ya mũndũ. Na hĩndĩ ĩyo na tũkũrutaga, nĩ wega mũno twerutĩra ona tũgĩthiĩ na mbere na kũruta. No ndokire kũmenya atĩrĩrĩ, to moko tu marutaga, ngoro nĩwe rutaga. You must give with your heart and your hands. Praise the Lord. No nginya wĩrutĩri waku ũthiĩ beyond. To moko tu. No nginya ũgĩe na bidii. No nginya ũkona kwĩrutanĩria gwĩka wendi wa Ngai. Na ũndũ ũcio nĩguo Daudi ngoro yake yonekire. Ngoro ya Daudi yarĩ ngoro ya kuohanĩra. Hallelujah. Praise the Lord. Ngoro ya kuohanĩra.
na Daudi nĩ oheire andũ aingĩ mũno ũngĩrora wega kwambĩrĩria na Saũlũ ũrĩa wamũhũraga. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkagĩa na andũ mena mbara kana ũgaikio handũ warora left nĩ mbara warora mbere nĩ mbara wacũthĩrĩria no mbara o harĩa waikio ũrakora mbara. Bwana asifiwe sana. Ona harĩa wĩra waku ũkoragwo nĩ harĩ mbara. No nĩ atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo ũthiũrũrũkĩtwo nĩ thũ nĩkĩo ũrona he ngoro Ngai atharaga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. A willing heart, a heart that is willing. Na hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ ararũa na Daudi ndaramenya atĩ Ngai nĩ ngoro ethaga. For actually 13 years Saul was after David. Hĩndĩ ciothe amwethaga amũrage. Na ndenda kuga atĩrĩrĩ, tungata Ngai na ngoro yaku. No thi Matthew 5:8 yugaga kũrathimwo nĩ andũ arĩa me ngoro theru tondũ nĩ makona Ngai. Ndahoera mũndũ wothe wĩ haha atĩ Ngai nĩ egũkũhe ngoro yaku ohera. Praise the Lord. Tarĩu hĩndĩ ĩno ya siasa kwĩna andũ aingĩ mũno magĩrĩirwo nĩ kuohanĩra nĩguo. Hallelujah. Na ndĩraria raicire ithuĩ ahunjia Ngai arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Ndũkĩreke ehere nĩ ahunjia othe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuohera ithuĩ ahunjia. Nĩma, let me tell you the truth. Ngai nĩ acayaga hĩndĩ ĩrĩa andũ maga wohanĩri. Tarĩu Mount Kenya na ngwaria tondũ rĩu ndĩrakĩaria na Gĩkũyũ. Mount Kenya nĩ divided. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Now let me tell you, as we have a new president, there is another process that is needed of healing. Erosio gene turendo andũ mahone. Na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũhona ingĩ o aya Gĩkũyũ no arwaru. No amwe arwaru. Hallelujah. Tũgĩe na ngoro ya kuohanĩra na kũrekagĩrĩria andũ a mohera. Tondũ let me tell you, he ciama ũtangĩringĩrwo tiga wohere mũndũ. Harĩ kĩama ũtangĩona until you forgive a person. Praise the name of Jesus. Ona kanitha ũyũ andũ nĩ mekwendwo kuohanĩra. Gũtirĩ na amen. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ tuohanĩre. Na ithuĩ nĩ tũgĩa na handshake. Geithia ũcio ũngĩ mwĩre atĩrĩrĩ, mwĩre nĩ ndakuohera ona okorwo ndũhĩtĩirie on the behalf of all others. Toshuma nĩ ikong'oranagia. Ĩra ũcio ũngĩ cuma nĩ igũthanaga. Kwanza kanitha-inĩ nĩkuo andũ maringanaga. No ũrĩa ũkoragwo egakari karĩa ga KRH nĩ ũrũgamaga. Nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga. Nĩ mũraririkana mabati ma KRH. Andũ arĩa me mĩtoka. Nĩ gakari karĩa karĩ ga KQR. Gakari kau karingana na ngari ĩno ya ũmũthĩ. No kũthira karũgamaga ũguo. Gakarora ũcio ũngĩ. Gakarora ĩyo ĩngĩ. Praise the name of Jesus. Harĩ andũ makome hade in the church. Na nĩ harĩ andũ mahũraga arĩa angĩ na matingĩraga ũthamaki-inĩ. Ndũkĩhũrĩre Jesu rũhĩ. Nĩ harĩ andũ makong'oragia arĩa angĩ na matirenda gũthiĩ. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Matiendaga gũthiĩ. Tĩmwĩrie nĩ ngũruta ũnabii. Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩrauga? Ũcio nĩ ũnabii ndĩraheana kũ? Kanitha ũyũ andũ nĩ mohanĩre. Andũ nĩ mohanĩre. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo matu-inĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa? Na ndaria raicire ũndũ ũmwe. Ũngĩaga ngoro ya wohanĩri nĩ kũrwara ĩrwaraga. There are so many hearts that are hurting. Na ngoro ici nĩguo, let me tell you, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5:16 yugaga atĩrĩrĩ. James chapter 5 verse 16. Yugaga, confess your sins one to another. Mumbũranĩre kĩ? Niĩ ndaumire kũrĩa twathiaga tũkaumbũrĩra mũndũ. Tũkaumbũra. Angĩkorwo nĩ ũraiyĩte ngũkũ ũgathiĩ harĩa ũguo na ndũramuona. Ũgakiumbũra mothe. Na ũguo nĩguo manyitaga mĩici tene. By the way, ũguo nĩguo ici manyitagwo nĩ thirikari. Tondũ waumbũraga mothe agacoka agathiĩ akauga nona kamwana keho ke harĩa ũguo kau nĩko karaia ngũkũ. Kanitha warutaga wĩra na kĩ? Na thirikari. Bwana asifiwe sana. Ugoka ukanyitwo korio no.
na kayadwa kamena intelligence ile ko githene kuria uthire wauga ate we niwe muici wa itura. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. No no kiuga gatiriri tuburanire mehia na there is no boldness in that. Dio kani hari mundu uri wokaga kwira ira he undu ndirekire. Aduma praise the Lord. Na kiugo ikauga atiriri thiini wa James chapter 5 verse 16 ikauga atiriri niguo tuhone. Hallelujah. Niguo tuhone. Hatire fata wa gutura uguite. Bwana asifiwe. Hatire fata wa gutura ukuite ngania because ne hari ihiko ithukite ni kwaga ki kuohanira. Ihiko igathuka. Muciari akakuohera mwana akamuruma akamwira ndugatuika anything tondu ni wagire kuohera mwana akaga gukohera muciari wake ngoro igatura na thina mundu agakura akura riu thina akauga ona kabaingia muoheire day 40 years because I came to know ungiaga kuohera mundu uturaga utamuoheire. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Daudi nioheire Saulu na kimwira wewe muhakwa maguta ari nginya na chance ya kumuraga. Let me tell you, ni uri waheo chance ya kuraga thu ciaku mundu akauga ma ndiroheo chance kurotuka tusemania thaa ithano cia utuku ndangioneka. Iyo niyo miario andu maragia ya bitterness badahoya Ngai arotuhonia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Daudi he kindu kingi ari nakio. Daudi ari mundu wa kurutaga kwirutira wira-ini wa Ngai. He was a servant of God. Ari ngoro yake yohanitio na kigongona. Na nikiorona thiini wa Psalm 27 dio thome yothe ni ukuona ati Daudi ni arashaya akauga, one thing I seek and I ask is that I be in the house of the Lord, beholding his beauty. Praise the Lord. Ngoro yake anyotagira mwathani. The psalmist in Psalm 42 arauga toria thwariga enyotagira mai wero-ini uguo noguo ngoro yakwa irakunyotera mwathani. Ari na nyota ya mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndahoya ati Ngai ni egwikira nyota thiini witu ati ngoro citu itiritengeragia maundu maria me mathi. Let me tell you, this is a secret I'm giving you and it is in the scriptures. Matthew 6:33 nitumie wega muno yugaga atia mathia yothamaki wa Ngai no thingu waguo na maya mangi mothe nitukuongererwo. Ngoro ya maheni ndikaingira matu-ini. Bwana asifiwe sana. Kanua kahenanagia gatikaingira matu-ini. Then you have Proverbs chapter 6 yugaga uhoro wa maundu maria Ngai amenete no gakora ngoro citu rimwe ni itherukaga maundu maria Ngai atarenda na yeta arenda ngoro citu itheruke wendi wake. Bwana asifiwe sana. Kigo kirauga thiini wa Matthew chapter 8 tondu wa mathaa kirauga ati Jesu hindi ria arutanaga haria etagwo Sermon on the Mount yambiririe chapter 5 ikarikira chapter 7. Ugithii thome chapter 5 to 7 na hindi ria Jesu arathi kurikiriria agitiriha aharuka kuma kirima-ini harukite uguo ni hari na mundu wari na mangu na mundu ucio ni kuga etereire nginya Jesu arikie na arora uguo akiona Jesu niwe wina kiama giakwa na akiuga atiriri angikorwo nowe nderi no uhonie. Hallelujah. Akiuga angikorwo nowe nde ni kuga atiriri ena mangu na nioe Jesu ni ahonanagia no akihoya ihoya akihoya wendi wa Ngai akiuga angikorwo we nowe nderi no uhonie. Nake Jesu akiuga atiriri nie ni ndirenda uhone na muthenya wa umuthi ngithi kurikia ndirenda kuga he ihoya turahoya. Hallelujah. Turera mwathani, we have discovered it is your will we be whole. Ti wendi wa Ngai ukuo tige ciana. Hallelujah.
Praise the name of Jesus. Ti wendi wa Ngai arogi makoragwo magoikarĩire. Ti wendi wa Ngai arĩa marutaga nguo tuko magathiũrũrũka biashara cia andũ mahote atĩ gũgũtooria biashara-inĩ. Ti wendi wa Ngai ciana ciaku ithome ũcionage hau. Ndoka kũratha wendi wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. In the name of Jesus. Mũthenya wa ũmũthĩ Jesu nĩ arenda gũkũhonia. Mũthenya wa ũmũthĩ Jesu nĩ arenda gũkwambararia. Mũthenya wa ũmũthĩ Jesu nĩ arenda gũkwehereria gĩconoko. Uga amen. Angĩkorwo nĩ ũrauga amen, uga amen inene biũ ĩngĩtũma wamũkĩre kĩama. Ndauga mũthenya wa ũmũthĩ he maũndũ magũikarĩire. Mũndũ ũyũ arorire akĩona haibu nĩ ngoretwo nayo mĩaka mĩingĩ. Tondũ mũndũ wothe warĩ na mangũ ndetĩkagĩrio kũrĩanĩra na arĩa angĩ. Meheragio nekĩragwo gakengere agĩgĩthiĩ okorwo nĩ barabara gathiĩ akiuga kiri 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 nake kanua gake akiugaga mũndũ wa mangũ nĩ aroka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Athiaga hĩndĩ ciothe akenagĩrĩra angĩkorwo nĩ arathiĩ handũ no nginya anĩrĩre na nĩ arĩ na ngengere. Harĩ mũtũrĩre ũratũra wĩna ngengere. Haleluya. Hena gakengere karĩraga ka haibu. Hena gakengere warora akaunti yaku he gakengere karahũra. Wĩna tara wĩna mshwari. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumenyekete Kenya andũ matuĩkĩte akombi. Na gũkomba ti ũru, but you should borrow to invest, not to be in debt. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ gakengere kau nĩ karahora. Gakengere kau kena mwana waku nĩ tũrakahorio mũthĩ. Gakengere kau ka haibu tondũ warĩ mũtũrĩre wa haibu. Mũtũrĩre wĩna gĩconoko. Akĩrora akiuga ona andũ mamena he ũmwe njũĩ ũtamenete. Na nĩ ũguo ũrĩa agĩire. Akiuga atĩrĩrĩ, if you are willing, make me whole. And today we are praying a prayer, and I'm praying for you today that you have to know Jesus is willing. Jesus is willing. Reke njokere rĩngĩ Jesu nĩ arenda nĩ etereire tondũ we nĩ wĩkĩte wendi wa mwena waku ũkathĩka nake Jesu nĩ eharĩirie. Mũndũ ũyũ nĩ kũinamĩrĩra inamĩrĩre atũririe maru akĩgwa thĩ akiuga Mwathani, are you willing? Are you willing? Nake Jesu akiuga, because you have worshipped me. Hallelujah. Tondũ nĩ wathathaiya na nĩ ndĩrenda gũkũhonia. Harĩ andũ marendwo mahonio mũthĩ. Harĩ marriages ikuhona ũmũthĩ. He biashara ikuhona ũmũthĩ. In the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wendi wa Ngai, we operate also in dominion. Toria tukuonete Genesis 1:28. Atĩ nĩ wendi wa Ngai we ũikarage we igũrũ. Maũndũ maku mathiĩ wega. Ũkorwo na kĩrathimo. You subdue the powers of the enemy. Praise the name of Jesus. Thĩinĩ wa 1 John 3:8. Gĩthi kũrĩkĩrĩria rauga atĩrĩrĩ. Atĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ Jesu akĩguũranĩrio nĩguo athũkangie wĩra wa Satan. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo he wĩra wa Satan around you, njũkire mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ngoma ĩkũrũgama gwaku. Mũraigua ũrĩa ndĩrauga? Nĩ harĩ ngoma ikoragwo parking. Nĩ rwamenya ũguo? Nĩ mũrĩ mwamenya ũguo? Kwĩ ngoma ioperate-agwo ũtekũmenya igagweterera ume nyũmba. Ikoragwo parking ciuga reke okĩre. Iria ingĩ ikoragwo wĩra-inĩ. Iria ingĩ ikoragwo ciana-inĩ. Iria ingĩ ikoragwo nginya ministry-inĩ. Hallelujah. No ndatũmwo nĩ Mwathani ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ Jesu aguũranĩirio nĩguo athũkangie mawĩra ma Saitani. Angĩkorwo he wĩra wa Saitani mũciĩ waku, wĩra ũcio nĩ ndaũnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo he wĩra wa mĩrimũ ĩyo ĩrotoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo harĩ arĩa makũrumaga wĩ toro, mũthenya wa ũmũthĩ ndoka tũgarũre thirikari. Hallelujah. Tũgarũre thirikari in the realm of the spirit, atĩ we ũrumagwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwambia kũrathimwo. In the name of Jesus. Gũtiramakania kana me muoyo, gũtiramakania kana nĩ makuire, no kĩrumi nĩ wĩra wa Saitani. Mĩrimũ nĩ wĩra wa Saitani. Hallelujah. Ĩro ũcio ũngĩ uprooting power. Ũmũthĩ nĩ tũranyita kĩ?
uprooting power. Hena mimera, hena indo ikorete thiini wa muturire waku. Na muthenya wa muthi no nginya tucimunye. Kiria giothe gitahanditwo ni awa, muthenya wa muthi no nginya kimunyuke. Mago mahanditwo ni shaitani, ona kwaga ciana ni wera wa shaitani. Hallelujah. Ona kwaga mbeca muhuko, ira ucio ngikwaga mbeca ni uru. Ona ni mehia riu ni twaruma roho ucio wa kwaga, tondu silver and gold belongs to you, to the Lord in the name of Jesus Christ. No nginya urege thina. Bwana asifiwe sana. Ndungikoragwo ukihaka ngoma imwe maguta ukiugaga ngai cine wili ya ngai ero cio it is not the will of God. It is not the will of God. Agiko we muruaru no korona ni wehitie, the way is to repent. Ukauga ne de I now mend my ways with the Lord. To ne hari mirimu itangihono taherete. Bwana asifiwe sana. Na ne hari maundu mokaga wekora, it is a demonic attack. Hari mundu wathire kuhoera, hari muhunjia wathire kuhoera mundu. Onafio kiuma kirwo ndukamuigirire moko. Akirigwo ni atia kurathi. Roho wa Ngai aguragia makiuria mundu we he undu uri we he mundu uri wa kuruma he undu uri we kamuru yehe agicoka akirika he mundu uri wa kuhitiria akiruga na iguru akiuga he mundu uri wa hitiria enda gutua muohere na hindi rio heire atungumanirio hau ni hinya wa Ngai akihona agikate na ni hari mirimu yukaga tondu wa demonic attacks kanona curses mundu akarumadu akauga ate ku megutura mari arwaru sukari hari mirimu tudira nayo etagwo generational sicknesses hari getagwo hereditary mirimu andu makoragwo nayo tondu yaingirire through thakame na darugama haha in the name of Jesus you are going to be healed. Muthenya wa muthi ndauga aria mohetwo no mekuohoro and ndiuragia whether the devil likes it or not. He doesn't have a choice. He doesn't have a choice. It is now or now. Dukanauge never. It is now or now. Kiama gyaku ne kiheu. It is already prepared in the kitchen. Mundu wothe wetereire kiama kiu ni kiraharuka thaa ici. Toria mundu ucio ahonire, it is coming to you in Jesus' name. Mundu wothe wina passport, tauga passport. Ero ucio ngiwoe passport yoko nduri. Wathie biashara ndukaregere na kugucoke ku. Na aria mekwenda. Hallelujah. Praise the Lord. Dauga mirango ya nations for this church are open. Dauga ciana mundu wothe urenda guthie business international, ciana ciothe murenda cithie Canada, no cio urenda guthie Canada, ndukiwe guoko woere mwana waku ucio ngi arenda guthie ku. Hallelujah. London. Haya, duga amen. Ne murona ndugamite haha. Hallelujah. Nie ne nyumete cha Africa, ni hari itarenda kuruta mawira mahiki. Ne thiagite, passport yako yana horo mihuri kogo ndena authority ya kurekereria. Dana heo gari. Onawe onoko ni ugurite ciaku. Let there be a free package for you. Did you hear that? I'm saying a free package. Netore bidi no do operate tu na mushara. Hari maundu mangi wagiro no kureherwo she gifts. Come on somebody, hallelujah. There are things that need to come to you as a gift in the name of Jesus. Erocio ge Jesu ni aheirwo iheo. Ni hari indo imwe ciukaga tondu wi wa Ngai tu. Ndukire ucio ge heindo iroka he maundu hena sekirasa ino hena signature gutigarite gwikirwo uria aria maregete na mbeca ciaku tondu wa Ngai uria ndungataga urorehwo na ihenya thiini wa ritwa ria Jesu. Aria matari ahiku doka na grace ya hallelujah. May it happen. No kwenda ciana ciake itindage hau ati matirahika ni ndamakwamura ndauga ni ndamakwamura ona ngikora ritwa riu ritihikaga ritwa ria Jesu ni ria kuhikia uga amen. Ritwa ria Jesu ringiuka iguru riaku onoko gwatuikire gutihikagwo onoko gwatuikire gutigaciarwo. Hallelujah. Daratha irathimo cia Ngai iguru ria muturire waku. Praise the name of Jesus. I release divine speed upon your life.
Dauga othie na ihenya iko tauga overtaking anointing. Uga overtaking. Haya ore adare kogo. Dueke uga overtaking anointing. Duge overtaking anointing. Aria mebere no nego mahetoka. Ni undu wa Ngai nego mahetoka. He maundu marahaneka. In the name of Jesus. Yes. Hallelujah. Amwe mekire maundu macio na 20 years. We are going to use 3 years. Ni uraigua uria ndirauga. Ngai agioka nioka. Hallelujah. Oh yes. Erocio nge Ngai oka nioka. Amen. Na ndanagera kwa neighbor erocio nge ndanagera kwa neighbor oka gwakwa mucii. Amen. Ndathire kwa neighbor ya Ibrahimu. Mundu murathime ni murathime na ndangerumika. Hallelujah. Rekei tweke kwenda kwa Ngai. Kwenda kwa Ngai, you be on the top. Kwenda kwa Ngai, you be head and not tail. Kwenda kwa Ngai, any enemy that comes by one way, my God. Nemukore kadeki. Erocio ngi thuyoka na njira emwe. Ndukirekeria ucio ngi mwire meguthime isere. Mugaga isere kana isere. According to where you come from. Erocio ngi isere pieces. The Bible says an enemy. It doesn't say 7 enemies. Come on somebody. There are 7 enemies. You got 1 enemy. When an enemy shall come to you in one way, he shall be scattered in 7 ways. They, hallelujah. Erocio ngi no kokura na network ya thu. Ni athira omothe thiini wa ritwa ria Jesu mati kuiguithania. Let me give you this prophecy. Thu ciaku iti kuiguithania. Erocio ngi kongaukira boardroom haria hothe maikarite. Oh yes. Erocio ngi mekongaukira boardroom. Gari cia iguthira maguta. Megwiciria matigwĩtĩkĩrĩte maguta. Thũibangĩte gũka gũkũnina. Maguta makaninwo nĩ Ngai na makaheo shughuli ingĩ. Makaigua riboti nĩ maretwo kwao. Oh yes. Erocio ngĩ nĩ twamainũkia. Nĩ harĩ andũ mekũinũka maigue thimũ tu. He thũ ikũhũrĩrwo thimũ na igũgũkaga gũgũcaria. Todo Ngai ni akwendete. Praise the name of Jesus. Erocio ngi mirimu ya mimituko kana niki ndigũka ona nda yaku ndigũthũka mutwe waku ndũgũthũka ciana ciaku itigũthũka mutwe itikũnyua bangi itikũnyua njohi. Hallelujah. Erocio ngi ndũrĩ mũrume wĩ mũrathime. Ciana itikanyua bangi. Ndugathika ciana ciaku. Hallelujah. Dauga nduguthika ciana ciaku. Aria maugire they will become nothing, they will become something to the glory of God. Biashara yaku negutherema. Erocio ngi kwina mugithi ungi wa kanitha uyu no tukuina mugithi chairman no tukuria mucere ciana no tukudedicate. Hallelujah. Oh yes. Amen. Rugama na maguru maku. Ndenda kuhoera mundu. Praise the Lord. Hallelujah. Jikaga oguo ngihunjia. Ni jigaga matha. Amen. Praise the Lord. Amen. Tondu hari mundu kuhoreerwo na ni billion irendeka. Ukuingiria billion. Nemurona muruga let me tell you. Praise the Lord. Erocio ngi chukua foto vizuri kwa macho yako. Erocio ngi hura bisa na maitho maku. Ndukoe selfie, hura bisa na maitho maku wega we. Kwa muthenya kwa kumenya. Ni urona andu makihituka mundu. Tondu tomuthi ukwihakite keyboard ni uranyitura dramin yani he mundu umuthi no he maguta mangi mareka atia. Erocio ngi onaga spray kau ndikwenda kuga no kone turia tu mixagwo guo ukahorwo na silage uguo ukaumira tu
Na ino sioge chukua foto vizuri. Gakuo gaka ndigukwira haria ndagorire. We tigana nani? Tigana nani tu. Tigana hallelujah. Praise the name of Jesus. Iro sioge he musomokere urasomoka. Kiune he musomokere tu. Onoko jukira maguru. Onoko gakari kaundo kendete mu. We tigana nani? Ino sioge ni rehearsal direka tu. Na gakari we tigana nani we? We tigana nani? Ino sioge he no ndu thiini wakwa. And is about to explode. And you not stand the explosion. Some people are not going to stand the explosion of the blessings upon your life. Ne mundu athire uhiki wa mundu ungi akiambia kurira akiambia guitiriria pilau maithori to ndarete ki ucio no ahike akuga it's okay yes. You're thanking the Lord. Akorio neke akuga we thank God. No kamugambo karega we thank God. Pero sio gene me aguitiriria pirao maithori. Rugama. Pero sio ge gai ne okire. Gai okire sosiani okire. P.C.E.A. okire. Can you say there is a turnaround in my life? There's a turnaround today in my life in the name of Jesus. Hallelujah. Eko uge ne danyita safi. Ne danyita safi. Mudenya wa move. Ne danyita safi si authority. Todo togo ekawendi wao. Doga Kenya do. Amane amakohurujaga. Doga Kenya do tasauru. Kenya gai. Oh the mauga yes. Maria igana lemwe. Leke kokorona no emwe. Yore gore dirauga. No the meeting in ene mono. Na do the marauga ke. Ado the marauga ke. Do akuone we via kuga yes. Lemo ne kogia na no emwe. Ne kogia na no emwe. Okauga I have something to say. 99 against 1. But you are doing the will of God. Did you hear what I'm talking about? 99 against camera ona mohore. I stand for no. Odosio ne daurega okero ehe ne togo kowera ehe tugira no meeting yega dira ugete na mwisho ine 99 makabia kohorana na thimu makiugaga agano eyo yumayama no. Tell him thank you because of his word. Heana goro neto ine reboro ruina ambararia goro ya kwa madhani ote gutoria maoru madeno rurumokia goro ya kwa madhani ote gutoria Nidako tu ngoro yako wendi wa Ngai oparetaga kuma ngoro-ini na meciria magarurure na ngoro ngarure na andu aria othe uraigua he undu urenda Ngai agwikire uke kigongona-ini hena undu Ngai arenda gwika aria arwaru moke aria othe uraigua ngoro yaku hena undu urenda Ngai agwikire teng'era haha tu tondu tutire na mathaa maingi muno no ni ndirenda kuhoera andu aiganona uka haha hena kiama giaku hena maundu Ngai arenda gwika hari mundu wi haha
hena maundu urenda gwika no ni maikarite muno wetereire kahinda kanene na Ngai umuthe he undu arenda gwika aria arwaru ni marahonio in the name of Jesus. Rugama hana wambararie moko maku mbere ya Ngai. Hena undu ndirenda gukuhoera thiini wa ritwa ria Jesu ati Ngai ni agukurwirira. Dada Ngai ni aragutoraniria. My brother Ngai ni aragutoraniria. Gutiraka makania undu ucio ikarite aria moka handirenda wohere mundu uge ni ndamuohera no mugwete na ritwa ndigũthikĩrĩria ndirathikĩrĩria ndĩrenda ũgwete mũndũ na ritwa uge ni ndamuohera angĩkorwo hena ũndũ ũraigua okorwo he mũrimũ reke mũrimũ ũcio thire mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hena ũndũ Ngai aratwĩkĩra. Hey, my God, Shataraba. Thank you, Jesus. Moko maya mambararitio na kuriwe. Hari mundu urenda kuhona. Hari mucio koretwo shaitani akienda ku. Oh my God. Hari mundu rugamite haha. Na shaitani akoretwo akihura na mucie waku. Kihiko giaku ate mutigane. Na muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakwariria kiugo kimwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũtigũtigana in the name of Jesus. Mũtigũtigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and Father, heal families. Dahoyo honia he ngoro irahona ambararia moko biũ mbere ya Ngai wambararĩtie moko rambararia ngoro yaku mbere ya Ngai nĩ ndaria maguta macio maguta ma Roho Mũtheru, the power of the Holy Spirit right now. I cut into pieces chains. Mĩrimũ ĩyo nĩ ndaruma mũrimũ ũcio nĩ ndaruma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jesus, mũthuri ũcio nĩ ndamuohora ũcio nyuaga ũcio ceragĩrwo gũka mũciĩ nĩ ndaria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria the grace of God. Ndamũrathĩra maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa me haha mbere ngũmũigĩrĩra moko na inyuĩ mwĩ thutha inyuothe mwamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya kĩrathimo kĩa Ngai gĩũke igũrũ rĩaku. The power of God to come upon you in ministry in the name of Jesus. Ngai aririkane mũciĩ waku evangelist. Ngai akũgirie maithori ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Reke guoko gwake gũke igũrũ rĩaku. Reke Ngai agũcirĩrĩre in the name of Jesus. Gũtirĩ kĩndũ gũtunywo in Jesus name. Oh Jesus, thank you. Thank you for the great things that you are doing. Ngai nĩ amũhoneria mĩciĩ. Aini mwe moko na igũrũ harĩa mũrĩ. He na ũndũ Ngai aramwĩkĩra. He maguta merũ maroka igũrũ rĩa aini a kanitha ũyũ. Na gũtirĩ ngoma divide in the name of Jesus. The Lord is releasing fresh oil upon your lives in the name of Jesus. Ndamũhoera gũtũra mĩaka mĩingĩ. Arĩa mũtungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ moigue ũrĩa Roho wa Ngai arauga. Saitani nĩ athũire ũrũmwe na Saitani ahũthagĩra division. Nĩguo kanitha ũyũ nĩ mũthaka mũno na nĩ mũgeretie na mũkerutĩra na indo cianyu. No Saitani nĩ athũire ũrũmwe na mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya ũrũmwe. Kĩrĩa gĩothe kĩrahandĩtwo nĩ mũcukani gĩa kũhũrithania andũ ndakĩeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana cia kanitha ũyũ nĩ ndathime. Teenagers nĩ arathime na youth. You will not labor in vain in raising your children in godliness. Mwathani harĩ biashara ci haha irarorete gũthira. Ndaria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biashara icirotherema. Mĩrango yanyu international dauge hingũke in Jesus name. Passport icio nĩ ndacihoera. Nĩ ndahoera passport icio in the name of Jesus. Dario na ministry. I see P.C.E.A. Sociani sponsoring missionaries not only here in Kenya but to go even out of Africa. In the name of Jesus. The Samaritan giving that you gave spoke to me. Tondu wa gĩko kĩu gĩa tha
tha cia Ngai nĩ ciũkĩte na ciũkĩte ta mũihũro kanitha ũyũ gĩai na tha cia Ngai arĩa othe menginya congregation inueni mikono yenu right now. The masses of God are coming flooded in the name of Jesus. Hari mũndũ ũragarũrĩrwo rĩtwa Mwathani nĩ akweheria gĩconoko kĩu nĩ ndakĩeheria nguo ĩyo ya gĩconoko nĩ ndamĩeheria in the name of Jesus. Arĩa mararĩ na kĩeha ndahoya rwĩmbo rũngĩ, rwĩmbo rwa kũinĩra Mwathani, rwĩmbo rwa gũkena in the name of Jesus. Nedamuora ruoro rwa kĩrathimo in the name of Jesus Christ. Mwathani hari mũndũ ũrahoyaga akĩhoyaga atĩ family honoke, ndahoya grace of salvation over families. Muthuri ũyũ arohonoka, mwana ũyũ arohonoka, wamũrereire kanitha-inĩ, wamũrehire kĩgongona-inĩ, ndauga ciana itikũra, itigũthi njohi-inĩ rĩngĩ, itigũthi madawa-inĩ rĩngĩ in the name of Jesus. Nĩndamũrania kĩgongona gĩkĩ na traditional worship, igongona ciothe cia kũrora Mount Kenya, igongona ciothe cia gũthĩnja mbũri, cia gũita thakame ya mbũri, rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, igongona icio nĩcio iroganaga andũ, nĩcio iraiyĩra athuri, na mũno mũno iroraga athuri. Baba nĩ ndahera nĩ ũndũ wa athuri, ndahera Mwathani ndĩ ndungata yaku, ndahoya thakame ya Jesu noyo ĩrĩa aragia kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ gĩkwambarario kĩrũe na kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba nĩ thengiũ, nĩtwagũcokeria ngatho tondũ wa ciama iria waringa, njĩra iria wahingũra, mĩrango ĩrĩa wahingũra, mĩrango ya ũtonga, mĩrango ya mathukuru, ona Mwathani thukuru ĩno ya ndamĩrathima, nĩndamĩrathima mwaka ũcio ndũgakwama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ nĩ ũndũ wa the widows in this church, the orphans, onaria strangers. This church takes care of widows, takes care of even strangers. Ndahoya Mwathani arathime kĩgongona gĩkĩ, nathi na mbere na kũmwambararia, mũtikanatige kũigua tha, mũtikanatige kũiguĩra andũ tha, mũtikanatige kũrĩhĩra andũ school fees, mũtikanatige gwĩka wega in the mighty name of Jesus. Mwathani thengiũ nĩ ndungata yaku. Reverend Albert, thank you for the chairman, thank you for the elders, thank you for the deacons. Maigĩrĩre andũ maragũtungata, ciana ciao amwe Mwathani tigũtungataga, ndahoya arĩa magũtungataga ona ciana ciao igũtungate. Andũ aingĩ nĩ moragia nĩ ndungata, ĩtũraga ĩtungataga na mwana wake ndatungataga, no ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũgarũrania maũndũ Mwathani, ndungata ciaku igũtungata na ciana ciao in the name of Jesus. Ihiko ciao nĩ ndacirathima in the name of Jesus, the desires of their hearts to be met. We thank you. It is in your will to heal us and to unite us. In Jesus' mighty name do we pray and believe. Nĩtũhũrĩre Jesu rohe. Ndauga tũhũrĩre Jesu rohe. Tũthiĩ na mbere. Amen. Amen. Choir, raise your hands. Father, remember these dear ones. Ndahoya nyĩmbo njerũ. Ndahoya nyĩmbo njerũ. New songs upon you. Mũngĩroruta album. May you expand. May you expand. May grace increase upon you. To
the glory and honor of the name of the Lord. In Jesus' name. God bless you. Thank you. Sema fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Thank you, our preacher. May the Lord bless you too. Christian education, we are also remember that lunch will be provided as they have their general meeting. We have come to the end of the service. We are going to rise up and we share the word of grace together. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mugena wiki njega ina kirathimo. Please team, give us a number.